Mawĩra maingĩ nĩ mawĩra ma waganu. Niguo. It's sad. Rĩu niĩ maũndũ maingĩ marĩa ndĩoneire na ndanĩrĩra to yathũra mwanĩrĩri ũkona nĩ wanjia kũhũrwo. Ĩ tondũ andũ itharia na andũ arĩa aganu nĩ marĩ ũcamba mũnene mũno. Ĩ ndakwĩra. Nĩ marĩ ũcamba. Na andũ arĩa me mũcene na mũhahi nĩ ahonoki. Ĩ niguo. Ona angĩ nĩ maugaga nĩ kuonio maronio. We nduonagio mũndũ agĩteithĩka, wonagio mũndũ akĩona thĩna. Ndũngĩrĩria. Ndahotire kũnjĩra. Rĩu akĩnjĩra kaheo ka gift karĩa ka token karĩa araheirwo rĩ. I felt araiguire roho mũtheru. Amwĩra ahe. Oh. Ndware family yakwa for a holiday. Simon wamenya nĩ mbeca cigana? Ngiri magana macio. What do you mean? 300,000. Nĩ ta ngui ĩ mũharatĩ-inĩ. A dog in a major policy. Ĩikaraga mũharatĩ-inĩ, ndĩkũrĩa thara, ndĩkũrĩa Ndĩracũna cumbĩ. Na ndĩkũreka ng'ombe irie. Nĩ wĩiru, nĩ roho wa wĩiru. Nĩ roho mũru. Mũru mũno. Ngĩririkana mĩaka ĩho niĩ ndakomaga thĩ. Na ndakomera mattress rĩ, ngona ta ndĩrehia. Mũthenya wakwa wa mbere Simon gwĩkĩra slippers, nĩ ndaremirwo hakuhĩ cinũnde. O rĩrĩ ndoyo nĩgetha athome rĩ, kwambĩkwo gĩcira, nĩ amambĩka cira. Arimũ amwe. Mauga atĩa? Mũtumia ũyũ rĩ, nĩ kamũndũ aronire kahana kamũthũngũ nĩ njuĩrĩ arenda. Au. Yes, nĩ ndamũgeithia mũrĩega eroreri aitũ, niĩ ndĩ mwega mũno. Marĩtwa makwa njĩtagwo Simon K. Karibuni sana mũthenya wa ũmũthĩ twĩ haha studio. Twĩna mũthuri mũrata nyendete mũno Bishop Sharma, nĩ tũgũkorwo tũkĩaranĩria nake. Na itanagĩkinya hau, ngũgwetere maũndũ merĩ matatũ. Mbere nĩ broti iria ndĩ nacio, na broti ici ndĩrakwenderia nĩ cia kuma gwa kambuni ya Tayari Lands and Housing. He mũgũnda ndĩratangathire just few weeks ago, mũgũnda ndakwendagĩria ciringi ngiri igana rĩa 60. Na ndiũĩ nĩkĩĩ gĩatũmire andũ mende handũ hau mũno mũno na njĩra nene mũno. Tondũ andũ arĩa mathiaga site ona ciathira maugaga niĩ njetherai haha. Na tondũ director nĩ ngĩonaga nĩ ahangaga mũno nĩgetha akorwo akĩ make sure atĩ customer o wothe witũ, nĩ akorwo e satisfied. Ndĩna broti ciĩ hau, broti mũgũnda ĩka ĩmwe, just 1 acre, handũ hega mũno harĩa tũgĩthiĩ Kithioko, just 1 kilometer from Garissa Road. Na handũ hau nĩ hakĩtwo mũno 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 makĩria. Ngwĩciria nĩkĩo andũ marahenda ũguo, tondũ hau no ũthiĩ wake kamũciĩ gaku ga gũikara na ũseto immediately. Na hau ndanakwenderia broti nyingĩ mũno. Broti ici nĩ ciringi ngiri igana rĩa 60 cash, na installment nĩ ngiri igana rĩa 80. Wĩigĩrĩre deposit ya ngiri 50, balance ũrĩhe na mĩeri 6. Andũ arĩa marakoretwo makĩũria ũhoro wĩgiĩ handũ hau, ngũhope nĩ mũkuona video ĩno, na angĩkorwo hihi nĩ hĩndĩ waigua rita rĩa mbere, icio nĩ broti ci handũ hega mũno mũno, ĩtĩkĩra kũigithia na ithuĩ. Nĩ njũĩ producer nĩ agũthaka video ya handũ hau, nĩ ũkuona ũrĩa hahana. Ũndũ ũcio ũngĩ wa kerĩ ngwenda gũgũtangathĩra nĩ atĩ we wĩ mũciari, we wĩ mũyuthi, we wĩ mũthuri, wĩ mũirĩtu, wĩ mwanake, inyuothe nĩ ndĩrenda kũmũtangathĩra ũhoro wa maũndũ marĩa tũkoretwo twĩ namo gũkũ gwitũ, maũndũ mega mũno mũno mũno, tondũ nĩ nyonete andũ magĩteithĩkĩra gũkũ ũhoro wĩgiĩ kothi ya video shooting, video editing, photography, maũndũ macio mothe, film making. Tũkoretwo tũgĩtrain ciana, tũkamahe skills. Reke njuge nĩ skills tũramahe, tondũ woka gũkũ gwitũ, by the way, na nĩ ngwĩciria nĩkĩo andũ makenaga mũno mũno gũkũ moka, practical nĩcio nyingĩ, by the way, kũ make sure atĩ we nĩ wakorwo wĩ mũndũ atĩ ona ũngĩthiĩ handũ, ona wauma gũkũ ũthiĩ handũ hihi wandĩkwo wĩra, wathiĩ wanengerwo kamera na indo iria ciothe cirabatarania, ũrathiĩ immediately wambĩrĩirie ũndũ ũcio ũtakwamba atĩ kũgererio anga attachment kana kũgererio igeranio anga cia kĩ, anga reke ambe ikare mweri twambe tũmuone ũrĩa ahana, twambe tũmenye kana reke twambe tũmũtrain mweri ũmwe. Aca, actually andũ aingĩ mokaga gũtrainĩra gũkũ arĩa hihi mauma mathukuru na nĩ marenda rĩngĩ gũkorwo magĩka practical ici. Nĩ tũheanaga practical nyingĩ mũno mũno mũno. Ũguo mwana waku oka gũkũ kana we woka gũkũ, ti kũbahatisha, tũrakũhe kĩrĩa kĩagĩrĩire. Akorwo nĩ cameras, nĩ tũragũbundithia na kamera njega, kamera cia kĩrathi kĩa igũrũ iria cirahũthĩka thaa ici. Hĩndĩ ĩrĩa ugĩte kĩndũ ta red camera, Kindu ta Black Magic, ndakiuga ũguo no ngĩgugu nĩ ũkuona nĩ kamera njega. Maũndũ macio mangĩ ta gwĩka live streaming nĩ tũgũkuonia setup yothe ya ũngĩenda hihi hihi kuoya rwĩmbo, maũndũ ta macio mothe, ũngĩenda kũ make film, lighting, maũndũ ta macio mothe, ũngĩenda kũhũthĩra indo ta drone, ũngĩenda kũhũthĩra indo ta gimbals, hizo vitu zote tunakuonyesha hapa. Twina kothi ya full course ĩrĩa rĩu ĩna package yo yothe, na twina short course tũraheana ya mĩeri ĩyo, tũgakũhe basic skills, ũgakorwo atĩ nĩ ũramenya ũndũ ũcio. Ũngĩenda gũthiĩ kwambĩrĩria ũndũ waku ta ũyũ wa podcast, no ũhote kwambĩrĩria, kana no ũheo wĩra nĩ andũ hihi ũmoyagĩre. By the way, I have a student who was here, nĩ nyendaga kũgweta nĩ ũndũ wa maũndũ marĩa twachivĩte, na right now ndĩna ma atĩ ena andũ karũndũ arĩa akoretwo agĩcutĩra content ciao. Ũguo ndĩrakwĩra nĩ ũndũ mwega mũno mũno, na we wĩ mũciari nĩ ndĩrakwĩra angĩkorwo wĩ hau, mwana waku nĩ aradeserve kothi ĩno, tondũ maũndũ mothe thaa ici macokete social media. Gũtirĩ handũ mawĩra maya matarabatarania, gũtirĩ handũ kothi ĩno ĩtarabatarania. Wathiĩ kanitha-inĩ nĩ kũrabatarania mũndũ wa kuoyaga video kũu na gũstreamaga live. Wathiĩ mabiacara-inĩ andũ nĩ marabatara andũ a kũmahũragĩra mbica kũu na kũmoyagĩra video kũu na kũmamanĩnjĩra page ciao. Okorwo nĩ ũhoro ta rĩu ma event marĩa makoragwo mekuo, ũhiki, mohiki, mathiko, tũmĩeretho, maũndũ maingĩ mũno. By the way, this is very wide, na ngwĩciria mũndũ wĩkĩte ũndũ ũyũ, no ũregire wĩra, by the way, tondũ ona ithuĩ rĩngĩ nĩ tũkoragwo twĩ loaded mũno mũno mũno, ũgakora nginya nĩ tũraremwo nĩ gwĩka event imwe. Na by the way, angĩkorwo wĩ hau na no wende gwĩkĩrwo live streaming, hihi wĩna function yo yothe, no ũtwarĩrie na namba itũ ĩrĩa ngũheana. Ũguo angĩkorwo wĩna mwana waku hau nĩ ũkwenda oke gũkũ a train video shooting, video editing, maũndũ macio mothe, nĩ tũgũkũhe kothi ĩyo, agoka gũkũ tũkamwarĩria makĩria, tũkamwarĩria mũno na tũkamuonia benefit ya ũndũ ũcio, na nginya ũgathikĩrĩria mũndũ. Nĩ wega tũthikagĩrĩria mũndũ, ũkaigua gĩtũmi kĩrĩa gĩatũma eke ũndũ ũcio. Ndiũ kana wanyita maũndũ ta macio ũguo, akorwo hihi ena tũmĩthiĩre arathiĩ natuo tũtarĩ twega, mũkamwarĩria agatuĩka mwanake mwega kana mũirĩtu mwega. So inyuothe mwĩ karibu mũno gũkũ. Marĩhi nĩ tũbacĩrĩire mũno mũno mũno, na wenda kwaranĩria na ithuĩ tũhũrĩre na 0724 33 3313, 0724 33 3313. Ũngĩkorwo mwana waku nĩ wende gwĩka kĩndũ ta DJing, ona kosi ĩyo twĩnayo, kana skills icio no tũmũhe, baking, skills ta icio no tũmũhe, by the way. So ũngĩtũkinyĩra na namba ĩyo, nĩ ũkũheo ũhoro makĩria na maũndũ macio mangĩ mothe ũngĩbatara. Muko karibu sana hapa kwetu. Rĩu tũkorwo tũkĩaranĩria na Bishop Shama. Nĩ twamũgeithia mũthenya wa ũmũthĩ, na nĩ njũĩ nĩ mũgeithĩkĩte mũno, na andũ arĩa matwĩroragĩra, arĩa matũboraga, nĩ njũĩ nĩ matwendete mũno, tondũ nĩ ngĩonaga nĩ tũrĩ mafans maingĩ mũno matũrũmagĩra. Twĩna Bishop Shama. We are here today with this great man of God. He's a man of God, he's a bishop, he's a father, he's a mentor. And a friend to He's a many. friend, he's a counselor, maũndũ macio mothe. Na ngakena mũno ngakorwo ndĩona ndĩ gũkorwo ndĩ na bishop mũthenya wa ũmũthĩ. Amen. Na ndĩ haha njetereire kũigua ciugo cia ũgĩ kuma kũrĩ we. Tabarĩra ĩno nĩ ngwĩciria nĩ tũkũmĩethera ũgĩ, tuge tũmĩte atĩrĩrĩ, tũtitaraga irimũ kana tũtitaraga thimbo, kana tũmĩte mũndũ thimbo. No ndũthi aca. Caria taitũ njega, caria taitũ njega. Nĩ he ciugo ũngĩhũthĩra ĩ, ta rĩu ingĩkwĩra ndũkona Ngai kana nĩ ũgathiĩ gwa caitani, nĩ ũndũ ũrĩkũ ũroneka polite? Ũgathiĩ gwa caitani, ndũkona Ngai. Ndũkona Ngai. No, it's a shame thing, but in a very polite way. Oh. Otherwise kwana atĩa? Niĩ Wĩ mwega, ndĩrakũmenya. wĩ thayũ? Ũrĩa Jesu aheanaga. Yes. Ndĩ naguo mũingĩ mũno. Bwana Yesu asifiwe sana. Amen, amen. Nĩ ũrangĩrĩte ngoro yaku? Ĩĩ, ndĩmĩrangĩre. Itũra rĩna mwene, ndigũkwĩra kana nĩ ũrĩrangĩrĩte. Tiga itherũ arĩrangĩrirwo nĩ Jehova. Arangĩri maruta wĩra wake. Wa mana. Werangĩra ngoro yaku. Very true. Maya mangĩ matagwĩgie rĩ, tigana tigana namo, tigana namo. Nĩguo. Ĩtarĩ hinya rĩ, ĩhuragĩrwo mũting'oe nĩ ĩtarĩ mũting'oe. Ĩhuragĩrwo ngi nĩ Ngai. Ĩhuragĩrwo nĩ nyene. No ngi ĩtarĩ, ng'ombe ĩtarĩ mũting'oe no yone thĩna. Ĩhĩ, nayo rĩ, harĩ oro mechanism Ngai amĩheaga Ya kũinainia rũa. Ya kũinainia rũa. Ta rĩu ĩ mwanake ũranganirie mũno, nĩ mwanake, nĩ mũthuri wĩna ciana inya, no ndarĩ moko na magũrũ, na acerete mabũrũri maingĩ mũno marĩa mũndũ wĩna moko na magũrũ ndacerete. Ĩni Aka proof disability rĩ, It is not inability. It's not inability. Yes, yes. Tondũ wonje kwĩ wonje mũru, tiga wa ciĩga, wonje wa hakiri. You are poor. You are poor not because you don't have money. You are poor because you don't have vision and idea. Ndanyita. Ndũrĩ no ũkorwo na mbia, but you are poor. Ĩĩ, Kĩrĩa nĩguo. tu wĩnakĩo nĩ mbia. Ehe. Yes. Praise the name of the Lord. Okay, wĩna mbia na ndũrĩ hakiri. Ĩndi ũndũ rĩu ũigĩte mbeca wega bengi handũ ha mbeca ikũige wega. Ĩĩ, ndakwĩra. Ĩĩ. Nĩ kũrĩ andũ mekaga ũguo. Ĩĩ, nĩ aingĩ mũno. Methaga mbeca macige wega. Tofauti yao na ngũrũki arĩa marogotaga maratathi hatirĩ. Ono mbeca tu marogotaga maige. Ĩĩ, No, o ta rĩu ũngĩheo container ya kĩrĩa ya kĩndũ gĩgwĩtwo rĩrĩ, container ya train, ũheo na wĩrwe nĩ waheo rĩ, ũkuage nayo mĩrigo rĩ, na ndĩrĩ reri-inĩ rĩ, ĩngĩgũteithia nakĩ? Hatirĩ. Rĩu koguo kũrĩ andũ angĩ container ciao ciaumire reri-inĩ. O rĩu cingĩmateithia. Rĩu no gwĩkĩra mekĩraga mĩrigo. Nĩguo. Na rĩu kĩrĩa gĩkaga rĩ nĩ corrosive, nĩ kũbutha. Okay, yaihũra tondũ ndĩrĩ handũ ĩngĩthiĩ. Ĩtagĩrĩ handũ ĩngĩthiĩ. Nĩguo, nĩguo. So when you are on track, na hĩndĩ ĩrĩa wĩ reri-inĩ. Nĩguo. Na mũndũ ũrĩa wĩigaga mũndũ reri-inĩ nĩ Ngai. That's why in the Proverbs 16 yugaga na rĩmwe tugaga mabuku rĩngĩ ndũĩ, rĩngĩ ngahĩtia verse. Ĩĩ, nĩ ndonire mũndũ Last time acommentĩte. Yarĩ Psalms 119 verse 96. Okay. Na nĩ wega, nĩ wega. Rĩmwe nĩ ũkĩaria, nĩ tũtiĩkaga editing. You need to tell these people. Nĩguo, Nĩ nĩguo. tũkoragwo twĩ very smart, Tũhingũkĩte ta njanji. Nĩ andũ anini mũno mangĩka show iria twĩkaga. Life. Ko ũngĩthaka na ũndũ ũcio? Ndĩkagwo editing. Na Life. hatirĩ handũ tũracut. Nĩ gũthiĩ tũthiĩte straight. Exactly. Koguo rĩ, ono although roho wa Ngai rĩ, roho wa excellence igũrũ witũ. Ĩĩ, nĩ ma. Ithuĩ nĩ tũtarĩ twatuĩka excellent. Tweheana kwĩ Ngai rĩ, arekagĩrĩria roho wa excellence. Ĩĩ, nĩguo. Tũkahota gwĩka maũndũ na ũhũthũ gwa kahinda kanini tũrĩa kwahoteka. Amen. So wona kahĩtia tu kanini rĩ, ũcio nĩ ndĩramũkeneire tondũ he just requested humbly. Nĩguo. Humbly. Ĩĩ, nĩguo, nĩguo. Ndanoka hau kwambia gũ criticize. Nĩguo, nĩguo. Nĩ ndanakwĩra kaingĩ na ti gwĩcokera. When you are negative, you always see fault in everything. When you are negative, you always see fault in Wonaga everything. mahĩtia. Yes. But when you are positive, everything and anything, Correctaga in a right way. Not even correcting, you see an opportunity. An opportunity. Ona gaka nĩ kanya. Nĩguo. This is an opportunity. Yes. Okay. Na andũ aingĩ rĩ marucĩte opportunity nĩ kĩndũ kĩu twĩtaga pride. Mwĩtĩo. Ĩĩ. Okay. Na no ũkorwo ũgĩtĩa na ndũramenya. Ĩĩ, nĩguo. Ĩĩ. Nda simplicity rĩ, nĩ ũngai. Nĩguo. Ngai ndarĩ mwĩthũnũro thĩinĩ wake. Nĩma, nĩma. Some of the characters kana tabia cia caitani. Nĩ atĩ caitani nĩoĩ gwĩthũnũra. Biũ. Akoragwo na roho wa I, me, myself and I. I, me, myself and I. Egocentric. Nĩguo. Egocentric. Nĩguo. Na rĩrĩa Ngai atũthondeka atũtua rĩ, nĩ eheragia ithuĩ. Nĩguo. Rĩu tũkauga ti ithuĩ nĩ mwathani Nĩguo. ũtũraga. Koguo no ngĩona kwĩna ũhũthũ rĩ, because we are in the process of being made. Nĩguo. Nĩ gũthondekwo tũrathondekwo. Very true. Kĩrĩa tũtarĩ nĩ atĩ tũtingĩtũra tũcokagĩra mahĩtia. Nĩ ma. Mwathani arogocwo. Wiki yaku yakorwo ĩhana atĩa? Kwĩ maũndũ maingĩ mũno mekĩkĩte. Wiki yakwa ĩrarĩ njega mũno mũno mũno. Na ngagĩcokeria Ngai ngatho. Yes. O ta ũguo nĩ kũrĩ maũndũ maingĩ mũno mũno mekĩkĩte. Reke rĩu njuge thĩinĩ wa social media. Yes. Na no ngũ brief o hanini. Ndikĩũĩ kana we nĩ wonaga mathaa ma kũingĩra social media. Nĩ wega. Social media nĩ njega but very hostile. Nĩguo. Very hostile. Kwĩ mũthuri wĩho tũtĩĩte mũno ũracenjeirio rĩtwa aretwo Tata Cecilia. Ndiũĩ kana nĩ wonete. Nĩ ũmuonete? Ndĩrona ta ndĩrecirĩria. Nĩ ũrecirĩria? Arakorirwo handũ kaũndũ karahiũkire mũhiũko ũguo. Arakorwo akĩdiscuss mũtumia wake na andũ angĩ. Nĩ ndanjia kũmenya. Na ti mũcio nĩ ndĩnaguo tondũ rĩu andũ aingĩ no magĩgĩca mũno wambia rĩu kĩkĩ. Aca, mũcio nĩ maũndũ me in public domain. Na he kaũndũ kangĩ ndĩronire na karandura mũno mũno. Ndiũĩ kana nĩ mwena wa maĩ mahiũ. Mũndũ ũra traffic ciana cia mĩaka 14, 15. Yes, yes. Agathiĩ gũciendia. Cikendia. Arenderia andũ. Ĩyo Arenderia. ĩno ya nyoni nĩ ndĩronire. Arenderia athuri. Can you imagine? Mena family, mena mĩciĩ. Arĩa matwarithagia marori. Imagine. Ndanakwĩra kaingĩ cash crop ya maĩ mahiũ gũtirĩ factory. Nĩ ũtharia. Okay. Nĩ economy yaku ĩkoragwo ĩrĩ ũtharia. It's sad, it's sad. Oh, no rĩu ciana mwana wa mĩaka Kai Kenya gukai watho wa Kenya uhana atia ni ko ni ruraya mundu ucio riu thaa ici. Namba nene ya andu aria tugaga taru thigari ri, namba nene they are corrupt. Yes. Kenya is that we don't have system that are working. We have system but they don't work. They don't work. Very they don't true. Work. Taru ona tacio mehokeirwo kugitira andu ri, ndunaigua mundu umwe uraragia ta ararira na ni base commander. No araria ta araria to ni maheni arahenania. Maheni piu niguo niguo ati mundu ucio atengerio athie oya banga no ria woete banga ena bengu, ena bengu oragitwe na bengu niguo niguo. Riu ri ona the rate Kibaki augire atiriri ona ukiherenia mundu ri ni endaga guthomera niguo by the way ukahenania maheni mareka atiriri matagũikia mwaki-inĩ. Riu ni undu ingi itari njega niguo ria tutiga bururi uyu wina kimako na ndiũĩ ndoka ngĩũragia atĩrĩ Simon. Miaka ĩrĩ rĩu tũrathiĩ ĩtatũ rĩ, nĩ gũkoretwo na ikuũ cia mĩtino ya barabara, mĩtino ĩtangĩhota gũtarĩrio nĩ kĩĩ. Niguo na twauma hau rĩu ikuũ iria cigũrũ mũno nĩ cia raia na thigari. Ikuũ iria cigũrũ mũno? Icio nĩcio cigũrũ mũno. Okay. Kũndũ ona ũrarora mũthigari wĩ haraihu ũgetigĩra na ndwĩhĩtie. Niguo ũkuona such that no tũtarane tuge ciana citũ itikandĩkwo mawĩra ma thigari ithuĩ tũrĩrangĩragwo no. It's becoming sad. Niguo mũndũ ũrĩa ũra propagate ũndũ ũyũ rĩ nĩ arekĩra ũthũ gatagatĩ ka common people niguo na thigari na tiguo kwagĩrĩire. Niguo it's quite sad. Rĩu nake na watumia acio na nĩ atumia agima rĩ, mekũruta wĩra ũcio tondũ ũcio nĩ wĩra wa itoi. Kuoya ciana na makanyita ciana mĩgwate, ciana ici kũratuĩka nĩ iria itarĩ family, ici orphans, na it's very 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 sad. Na makendia makeka biacara na ciana icio. Ona tondũ wa gweta rũraya rĩ, rũraya nĩkuo kwĩhĩre. No nĩ kũu nĩ moyagĩrwo ikinya ihiũ mũno. Andũ gũkũ mahenahenetio ũguo atĩ wetherwo wĩra rũraya rĩ, wĩcirie kerĩ. Wĩcirie kerĩ. Rũraya rũrĩkũ? Ta rĩu India nĩ njiguaga nĩ kũrĩ mĩtugo ĩyo. Kwanza India nĩkuo kwĩhiũ. Rũraya twagweta rũraya nĩ rũraya. Ona itagũtinda ngĩtarĩria nĩ rũraya. Waigua mwana waku kwanza wa kairĩtu kana kahĩĩ nĩ gũthiĩ arathiĩ. Angĩ ti mawĩra marathiĩ kũheo. Nĩguo. Angĩ nĩ mawĩra ma gĩko. Nĩ njamanĩtie na maũndũ itangĩenda kwaria ha mĩtambo-inĩ, ũkaigua ruo. Ona amwe nĩ andũ arĩa atongoria atongu mũno gũkũ bũrũri witũ wa Kenya manyitaga twana tũirĩtu tũrĩa tũthaka tũthaka tukaheo ndawa cia kũrebia mathiĩ mendagie ma traffic ona traffic. He kĩrĩa he kĩndũ ndapostĩte like mũirĩtu werĩtwo nĩ arathiĩ wĩra India. Ĩni. No rĩu agĩthiĩ rĩ, bagi-inĩ yake ĩgĩkĩrwo ndawa. Athire akĩnyitĩrwo kũrĩa. You see, na nĩ andũ mena uge mũnene mũno bũrũri ũyũ. Koguo ona angĩ matiendaga kũheo iturwa nĩgetha mone mbia. Nĩ ma propagate impunity na mahote kwehe security. Anyway yo security yo na angĩ rĩ, na angĩ makahingũra brothel nyamũ ici cia kwendia andũ okorwo nĩ anake magathiĩ na kũrĩa magatuĩka homo gays, kana homo. It's happening. Koguo desperation ĩrĩa andũ menayo rĩ bũrũri ũyũ wa Kenya rĩ ĩramaikia thĩna-inĩ mũingĩ mũno. Mawĩra macio ma housemaid kana housekeeper matitũraga. Mawĩra maingĩ nĩ mawĩra ma waganu. It's sad. Rĩu niĩ maũndũ maingĩ marĩa ndĩoneire na ndanĩrĩra to yathũra mwanĩrĩri ũkona nĩ wanjia kũhũrwo. Tondũ andũ itharia na andũ arĩa aganu nĩ marĩ ũcamba mũnene mũno. Ndakwĩra. Nĩ marĩ ũcamba. That remind me ngiuma Germany rĩ, last year rĩ. Nĩ ndarĩ na idea tondũ nĩ nderĩtwo no ngakĩgũra guoya mũno. No ti guoya nĩ wega, to be very careful, to be on the safe side. Bagi yaku ndũkanamĩrekie. Ĩgaka gakaria bag. Kana mũndũ akwĩre ũmũnengere kanyamũ nĩ ũgwĩkĩrĩrwo ndawa. Nĩ ũgwĩkora wĩ thĩna-inĩ. And actually Saimbo kũnyona gũkũ Kenya ihinda tarĩ na kũnyona ũguo ĩraga Ngai nĩ thank you. Maũndũ mamwe ndingĩaria ha mĩtambo-inĩ. Niĩ ndatigirie iniũrũ na ritho. Gũikio njera for life. Why? Ndigũtinda ngĩkwĩra ndeto ingĩ ciĩruo. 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 Wĩ gũkũ kana? No, gũthiĩ rũra handũ geciria atĩ nĩ wakĩthiĩ kwa Ngai. Ndũkinyĩte kwa Ngai. Ũngĩkorwo wĩ straight, if you are straight and you love God, you will face tribulation. Hĩndĩ ĩno ũrathiĩte? Tiga gũtinda ũkĩaria maũndũ maingĩ Simon. Tiga nĩ ndona we wĩ mũgĩ ũhoro ũyũ. Ĩhĩ ti kũhũnga nĩ kũmaka ndamaka. Atĩrĩrĩ, rĩu rĩ Ndarigwo atĩrĩrĩ, nĩ rĩrĩa twaine, rĩrĩa tũtoaine. Rĩ gũtarĩria, reke nyambe rĩrĩ, reke nyambe hiru. He maũndũ mũndũ ahĩtũkagĩra, ĩĩ, ũkaigua nĩ wamba warwara na wamaka na warigwo kana andũ nĩguo mambĩhĩvaga ũtũũro gũkũ thĩ ĩno. You see? Nona wona andũ mũndũ akaina harĩa ta kanyoni ndũgeciria nĩ wa Ngai. Ĩĩ, nonyita rĩu kũngĩtũraga kwĩragwo Bishop Shama wĩra ũrĩa arutaga nĩ wa kwendia ndawa, ndombe tũtigĩre hau. What do you mean? What do you mean? Ai. Kwendia ndawa. Ũrenda tũingĩrie ngari thekerere. Aca, nĩ kũmaka ndamaka. Ndĩ Addis Ababa rĩ, nĩ kwagĩire na delay ya ndege. Delay ya ndege kwagĩa mathaa 9. Rĩrĩa mũnene wa jeshi akuire Kenya. Okay. Rĩu no menya harĩa waikara noho gũikara. Ũkahana ta ũkinyire mũciĩ. Nĩguo. Na rĩu ndwĩkiuma tondũ wahota gwĩtigwo. Ndege yũke rĩngĩ ĩgũtige. He mũtumia ũmwe, this why I'm saying, tiga kuonaga maũndũ mothe negative. Nĩguo. No kũhingũke opportunity through something. Nĩguo. Njikarĩte ũguo handũ he mũtumia mũkũrũ mũno. Wainainaga wokire kũngeithia. Na akĩnjũria kana nĩ njaragia gĩthũngũ. Tondũ wĩ airport rĩ, gĩthũngũ kĩaragio nĩ andũ anini mũno. Nĩguo. The worldly spoken language in the world is France. Okay. Nĩ Faranja. Maybe closely followed by gĩthũngũ. Nonyita. Rĩrĩa ndamwĩrire yes I speak, akĩnjĩra please can I hug you? A stranger. Anjĩra ũguo tondũ nĩ ndakĩrĩ na idea nguo ciaku wĩkũnjĩre ndũgetĩkĩre gũkũnjĩrwo nĩ mũndũ. Mũndũ nĩ egũkũnjĩra nguo na gwĩkĩrĩre ndawa. Ĩĩ nĩguo. Nĩguo gũthiaga. Raithi. Nona? Ona ũngĩkaneo nĩ mũndũ kamũrigo atĩke kamũrigo gaka ũnyue. Rũraya ti ta gũkũ Kenya. Andũ acio mauma gũkũ namba nene matuĩkaga nyamũ. Tondũ gũtirĩ kĩndũ kĩngĩ mathire gwĩka, mathire gũthũkũma. Mathire gũcaria mbia. Wanyita? Onawe kũngĩtuĩka Simon no ũkorwo wĩ thoko nĩ ũkwendio. Ũrauga atĩ, ũrauga rũraya rũrĩkũ rũu ndira-, nĩ kũrĩ andũ manisupportaga mũno na kũu rĩu nĩ ndĩrarigwo nĩ rũraya rũrĩkũ Bishop. Kũrĩ andũ ega, so godly and so very supportive. Na matacenjagia. No angĩ maumaga gũkũ mena thĩna, mathiĩ kũu magacenjia biũ, magatuĩka hardened. Oh. O ta ũrĩa andũ angĩ mathiaga njera, handũ ha kwagĩra magatuĩka angĩ makahonoka, makahunjagia kũu. Na angĩ magatuĩka hardened criminals. Nĩguo. Rĩu nĩ kũrĩ andũ me kũu mabũrũri ma nja, they are terrible people. Okay. Nona? No, no, nĩ ũkũ understand tondũ nĩ ruo mahĩtũkĩire. They of course miss home. Magacoka makahĩtũkĩra kĩruo kĩa mũtũrĩre. Ĩ nĩguo. Rĩu mũtumia ũcio rĩ, nĩ anjĩrire ndĩmũhagĩre, nĩ ndatigĩrire. Okay. No ndarora ngona nĩ mũndũ mũkũrũ. Rĩu thĩinĩ wakwa rĩ, ngĩanjia kũhoya ngoro yakwa. Okay. Na ngĩkĩmũhag tondũ no nĩ ndonire nĩ arenda hagi. Ĩ nĩguo. Na no hagi. No hagi tu. No rĩu ndĩramũnyita ĩ, nyitĩte bagi yakwa. Okay. Nake ake no ndĩrona nĩ anyitĩte. Rĩu rĩ, nĩũĩ nĩ aregire na gĩthũri gĩakwa na akĩrega biũ. Akiuga nĩ ndakomera gĩthũri gĩa Ibrahim. Kana gaka ndirĩ ndaria no nĩ wega gũkaria. Tondũ ndĩraririkana mũthenya ũngĩ, rĩu kwĩ mũndũ Ngai, mũndũ ambaga kwĩrorera maũndũ. Ĩ nĩguo, nĩguo. Na mũtumia ũcio nĩ acokire agĩikara thĩ akĩanjia kũrĩra. Okay. Rĩu ngĩanjia kũmũ-comfort na kũmũthaitha. Arĩrio nĩ kĩ? Rĩu kĩrĩa kĩramũrĩria ndiũĩ. Ngai. Akĩrĩra ũguo, akĩrĩra ũguo ĩ, thimũ yake ĩkĩrĩra. Nĩoire. Nĩ mwarĩ. Agĩcoka akĩra mwarĩ, please meet a friend I've just met a few hours, a few minutes. Say hi to him and he's a bishop. Ũndũ ũcio nĩguo rĩu ũkĩngĩngenia mũno nĩ mũndũ wĩna family. Anyita? Ngĩkĩigua, thank you, thank you. Rĩu akĩnjĩra, thank you for taking care of my mom. Ndamenya I have not even taken care of the mother. Mũtumia ũcio nĩ anjĩrire, thank you so much man of God. Ndĩmũhe contact. Ririkana nĩ Addis Ababa. Na mũtumia aumĩte bũrũri wĩtagwo Malaysia. Okay. Aumĩte Kampala conference. And nĩ mũtungatĩri. Hau twaria akĩnjĩra kanitha wake nĩ mũnini. Kana ngĩkĩmũria kana no a host, akĩnjĩra ĩhĩ nĩ mũnini, kanitha ũcio ndũngĩhota kũ host mũndũ. Tũgĩkĩaria ũguo. Agĩcoka akĩnjĩra you are very very young Na nĩ ũgũthiĩ bũrũri mabũrũri maingĩ mũno. Akĩnjĩra we ena 74 years, na nĩ araigua gũthiĩ na ndege nĩ kũrarema, so tũgĩgĩtigana. Tuoka ndoka Kenya No rĩngĩ. mũhe contact. Ndamũhe. December rĩ, akĩhũrĩra thimũ na WhatsApp, akĩnjĩra, "You know what, man of God, ndĩraheirwo gift ya gũthiĩ Christmas, na tondũ nĩ twacemanirie nawe no gĩtĩkĩra kũ hug, that simple hug, you reminded me of my late husband." Ũguo andora onire hana mũthuri wake. Ngoro yake rĩ, yarĩ nyinamu. Okay, no rĩu nĩ yokĩra yaku. Nĩ yokĩra. Yatuma. Ĩ, yatumatuma. But Tũngĩrĩria. Ndahotire kũnjĩra rĩu akĩnjĩra kaheo ka gift karĩa katokeni karĩa araheirwo rĩ, I felt araiguire Roho Mũtheru amwĩra ahe Oh. ndware family yakwa for a holiday. Simon, wamenya nĩ mbeca cigana? Ngiri magana macio. What do you mean? 300,000. Ndirĩ ndauga ona mũtumia akwe kũigua ũmũthĩ okorwo matiamenyire mbeca kũrĩa ndarutire cia kũmatwara Dar es Salaam. 300,000 nĩ ũndũ wa hagi mũguo mũtikĩhagia. Ti hagi ciothe. Angĩkorwo Ti hagi ciothe. 300 rĩ. Kũrĩ imwe ũngĩhagwo onagwo. Oh. You see? Na koguo guoya rĩ, guoya nĩ iherithia. Nĩguo. I almost refused. Tondũ korwo nĩ ndoĩ ĩyo nĩ njĩra ĩrahingũka, I have ningĩkire na ũgacĩru mũnene mũno hagi ĩyo, ũranyita? Ah, nĩ ũngĩa- No ndaiguaga ndiamenya nĩ kũ ndiramenya, no nĩ ndaiguaga rĩrĩ kĩwega kĩa Ngai. Oh. Because where the spirit of God, there is peace, such that ona tũgĩtigana mũtumia ũcio rĩ, I saw a mother figure akĩndirikania mami, tondũ ũguo nĩguo ahanaga. Nĩguo. Na rĩu this is a mother wĩna Roho Mũtheru, tondũ na twaikara thĩ arĩkia kũrĩra nĩ anjirie gũthioma. Na Ngũmakĩte. akĩnjĩra, "You are truly a man of God." "You are a man of God." Atĩ andora ndĩ harĩa, you know what made her think and feel I'm a man of I perceive you're a man of God. Na agĩcoka akĩnjĩra, "But you have gone through hell, but our God understand ũhĩtũkĩire hell ĩyo nĩkĩ." Rĩu ndiahotire kũmwĩra maũndũ marĩa hĩtũkĩire. Tondũ he maũndũ wahĩtũkĩire. Moru, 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 brother, moru, maritũ, moru. Rĩu hĩndĩ ĩyo warĩ Addis Ababa nĩ kũ wathiaga? Ndaumĩte Frankfurt, ndaumĩte Germany. Oh, Germany. Ĩĩ, Oh, ũgĩũka. ĩĩ. Okay. Nĩkuo ndarĩ. Ĩĩ, na rĩu reke ngwĩre we, Ngai ndarĩ ũndũ ekaga atarĩirie ndungata ciake. Nĩ wega gũikara kwĩ Ngai. Ĩĩ, nĩ wega gũikara kwĩ Ngai, na nĩ wega gwĩtigĩra Ngai maũndũ marĩa tũreka, nĩ wega gwĩtigĩra Ngai. Simon, ndiũĩ kana nĩ ũrĩ wandora ũkona Bible yakwa ĩ ngari-inĩ, ona rĩu ndirĩ ndatonya nayo haha. Nĩguo. I don't prove I'm a man of God by carrying a Bible. Nanyita? I don't prove I'm a man of God na gwĩkĩra kara. Because the spirit of God is in me. Nanyita? Hatirĩ baida njũke ha pretending ngũhingũragĩre mabuku. Kĩrĩa kĩ ngoro-inĩ citũ, kĩrĩa tũrĩte, nĩkĩo gĩgatũteithia. Nĩguo. If you love the word of God, if you really love that word, well, the word ĩtonye thĩinĩ waku ĩtuĩke rema, the action word. Na ĩcoke ĩtuĩke graphe, the co counsel of God, tondũ Ngai angĩgũ counsel, when he give you counsel, you don't condemn people. You give encouragement to people. Nĩ kũrĩ andũ ũngĩona aya marorete hell, but you have a big heart for them. Nĩguo. Koguo na ruo rũnene rũrĩa rũtũrĩaga ithuĩ ahunjia rĩ, nĩ kũiguĩra andũ arĩa ehia tha. We don't fast because we want our own things. Tũticaragia Ngai nĩ tondũ nĩ tũrenda maũndũ maitũ. You just feel our own people na andũ arĩa matũĩ njĩra ĩrĩa magerete nĩ ya riũrĩro. Na angĩkorwo wĩ mũhunjia nĩ ũikaraga maica comfortable atĩ gũtirĩ ũndũ ũgũthĩnagia ũgĩetha Ngai. Simon, niĩ nĩ nyonaga mũndũ mũrĩu magũrũ makwa makainaina, ngaigua ruo biũ. Ĩĩ, nĩguo. Piũ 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 piũ, and I always pray ndigacemanie na mũndũ drunkard, ndigacemanie na mũndũ ũnyuaga. Because nĩ havoc ĩkĩte family-inĩ itũ. Ĩĩ, nĩguo. I can count more than 30 family members makuĩte. Nĩ ũndũ wa njohi. Ĩ nĩguo. Nĩũkona na nĩkĩo njugaga mũndũ wothe ũpromotaga njohi, mũndũ ũcio nĩ mũtũmwo wa caitani. Njohi ndĩrathimanaga. Ĩ, andũ aingĩ marucĩte destiny ciao Nĩ ũndũ wa njohi. Nĩ ũndũ wa njohi. Nĩguo. Na roho ũcio ũngĩ naguo wa ũmaraya. You see, ũmaraya nĩ is a evil spirit. It's bad. And tiga rĩngĩ nĩ andũ angĩ monaga tarĩ gatrendi hĩndĩ ĩrĩa ũragana rĩ, ũmaraya ũninaga mũndũ ũgakua prematurely. Some of the most gifted and talented people membĩrĩra nĩ ũndũ wa ũmaraya. Nĩguo, very true. No noguo. Mũndũ warĩ na kĩheo kĩnene. Kinene. I know some andũ marĩ mangĩrĩ kũndũ kũraihu mũno, Ĩ, nĩ ma. but their destiny were cut short. Very true. Ciana nyingĩ ũmũthĩ ituĩkĩte cia ndigwa nĩ ũndũ wa andũ matuĩkire careless. Ĩ nĩ ma. Last Sunday nĩ ndathiĩte kũndũ gũgwĩtwo Naikuru, tiga ĩno ĩyo ĩngĩ, na I visited a family nda introducetwo nĩ mũrata wakwa, na family ĩyo ndamakora niĩ ndathiaga kũmagũrĩra gĩa kũrĩa. Wanted to buy and make a blessing to them, na ngĩkĩra indo ciakwa double cab-inĩ, ndathiĩ kũmarathima na ndiainvolvirie andũ. Just said, "God, you've blessed me, nĩhotaga kũbindi family yakwa. I want to touch somebody," because he andũ ũkĩraga ũkahoya ũkona Ngai ndaransa mahoya. Rĩu weciria atĩrĩrĩ, ũkwanjia ti gũcarĩrĩria ũgwĩka ũndũ ũhutie Ngai, because giving touch God, na nĩ giving ĩrĩa genuinely motivated nĩwe. So I went there, itanaruta irio cia kũrĩa rĩ, ngĩona kũrĩa marakoma ona mattress matirĩ. Ngĩririkana mĩaka ĩho niĩ ndakomaga thĩ, na ndakomera mattress rĩ, ngona ta ndĩrehia. Mũthenya wakwa wa mbere Saimo gwĩkĩra slippers nĩ ndaremirwo hakuhĩ cinũnde. Ona iratũ. Ndũhotaga gũthiĩ nacio? Ndegũthaga thũng'wa nacio, magũrũ matiamenyerete. Nĩwona koguo maũndũ mamwe nona akiuga rĩ, ndĩkanyuĩrĩire magũrũ maya nĩ marĩtwo nĩ ndutu, nĩ marĩtwo nĩ ndutu. And so when I saw that, ngĩigua niĩ nĩ ngomagĩra mattress njega, nĩkĩhete Ngai. Ndiaigire irio, ndagarũrire ngari, ngĩthiĩ ngĩcaria mattress ithatũ, ngĩũka nacio. Rĩu kĩũria kĩnene nĩ rĩrĩ, cikũgũithio thĩ mattress icio cia goro? Cirabatara ũrĩrĩ. Irabatara ũrĩrĩ. I didn't have a bed. Ngĩũria andũ acio, ndĩna mattress haha ĩ, mũkũiga kũ? Ngĩnjĩra, "Ĩ, next he bundi na no tũmwĩte." Bundi agĩũka, ndikĩrĩ mbia. And this how God approvaga atĩ e hamwe nawe. Mũcirika ũmwe ndahunjagĩria 45 rĩ, Ĩ ĩ. Akĩnjĩra nĩ anogirio nĩ kanitha. In fact, ahũrĩire akĩnjĩra nĩ anogirio nĩ kanitha. Ndamũria nĩkĩ, atĩ rĩrĩa ndaumire kuanga kĩ, akĩnjĩra, "Niĩ rĩ, ndĩrenda tu gũtũmĩra taithi ndĩ nayo ĩ." O hĩndĩ ĩyo? Oh, that time. Na ũhoere wĩra wakwa, bishop. Ngĩkĩmwĩra eka ũguo. Mũthuri ũcio endaga 16,000. The same money was sent to me. What do you mean? Ngĩmwĩra, rĩu rĩ, ona nĩ marĩrĩ ũkũre Ũkũre. Ũkũrehe bundi ũcio ayarehe ũrĩrĩ rĩ, ona mattress, akiuga ona ndarĩ akomera mattress ta ĩyo. Ĩ, onake we mwenyewe. They did something that really ndiaugire nĩ ndiakeneire, tondũ niĩ ngĩka maũndũ maingĩ ndiendaga publicity, tondũ ndirĩ kura nyendaga. Second, itũra rĩrĩa ndĩreka rĩ, my brother arĩ o area, ndarĩ kũraihu, na ndihotete kũmũgũrĩra mattress ta ĩyo. Koguo ndeto icio ingĩmũkinyĩra rĩ, Nĩ akuga nona ateithagia tene. Nĩwona? Ĩ, nĩguo. Rĩu nĩ kũhũrwo ngũhũrwo. Ĩ, nĩ ma. And ndireka maũndũ maya tondũ ndĩna mbia, ndĩna maũndũ njetereire na ndĩrenda Ngai. And let me tell you, kĩrĩro kĩrĩa mũtumia ũcio arĩrire, ona atonete nĩkĩ ndĩraruta ngari-inĩ, already nĩ tũheirwo gĩa kũrĩa nĩ andũ megũkomete thĩ, because ũtana nĩ mĩtũkĩ. Ririkana ona andũ makomaga thĩ na nĩ marabondi gũkorwo mamũrugĩire cai. Ũtana, by the way. Matarĩ maramenya. Uga atĩ wĩna indo. Aca, ona matirĩ maramenya kĩrĩa ndĩramahe. Rĩu rĩtaro nĩ rĩrĩa ndamaneire rĩ, tondũ ndagũrĩte nginya spaghetti rĩ, makiuga ici mona ikĩrĩo kwa hĩndĩ. Cukari to matirĩ mona, mawonaga supermarket. Woi. I just look at them. Rĩu rĩrĩa ndaumire kũ, magĩkĩhe rũgano ũrĩa andũ a itũra rĩu mauga. Ngai wa Pastor Shama tondũ nĩ manjũĩ ndĩ kamwana kanini ngĩhoya gĩa kũrĩa, ngĩthĩnĩka, ngĩthiĩ na Kenyatta gĩtarũku. By then ndathomagĩra Ngacura Primary School. Rĩu makenja kuga Ngai wa Pastor Shama. So the part of it ya kũnjĩtĩra andũ moke magane ndiangenirie. That one didn't really make me well because ũguo tiguo ndendaga. And because sometimes ũattractaga thũ. But what surprised me nĩ atĩ nĩ makenio nĩ Ngai. Tareke ngũrie kĩũria Simon. Ĩĩ nĩguo. Nĩ wanathiĩ kũndũ mathiko ũkaigua ihoru ti tondũ wa mũndũ ũcio ũkuĩte, waigua ihoru nĩ arĩa matigwo. Ĩĩ nĩ ma. Matigwo matarĩ kĩndũ. Ĩĩ ma. Ithe kana mũciari rĩ atũrĩte thĩ ĩno mĩaka over 70, okorwo nĩ andĩkĩtwo as a civil servant nĩ mũndũ retired, no athikwo gwa kanjũ. Nona? That means gũtirĩ mũgũnda menaguo. Na ciana icio ciothe rĩ ciatigwo rĩ, mũhunjia agacoka akarũgama akera andũ ibuku rĩrĩa tũthomaga kaingĩ, Ngai wa Jakubu akĩra ciana ciake, Ngai wakwa nĩ arĩũkaga kũmũrora. Ngai nĩ arĩũkaga kũmũrora. Rĩu na ti ũguo, ta imagine ciana icio ikĩrwo Ngai wa ithe wao. Mamenya ndikandĩ wataũkwo Ngai wa ithe wao nĩ arĩũkaga kũmona. Na ndararĩ ona kĩ. No wende Ngai ta ũcio. Ta rĩu he mũthuri ũnjĩraga atĩ atĩ baba wao nĩ athuri aya tene akuire nĩ kũhũta. Ĩni. Rĩu ta njĩra wĩrĩtwo atĩ Ngai wa baba. Ingĩmwenda ingĩrara ngĩthiĩ na magũrũ. Let me tell you, I thank God ũtũũro wa mami ndagĩka ya mũico nĩ ndahotire kũmũcenjia na kũmũhoera akĩhonoka. But mũtũrĩre ũrĩa atũrĩte wa tene wa gũtũtwara kwago rĩ, korwo akuire hĩndĩ ĩyo auge Ngai wakwa nĩ arĩũkaga kũmũrora, wende maũndũ ta macio. Mũhunjia objection. Hau garũra. Koguo tũkĩaria ũhoro wa Ngai wa maithe maitũ rĩ, we need to be very specific. Ĩĩ nĩ maithe marĩkũ? Nĩ maithe marĩkũ tũragweta? Kana Jakubu. Ũkore kanja kaboro. We. Nĩ kũraringana nĩ maithe marĩkũ. Rĩu andũ aya rĩ mangĩrwo Ngai wa Bishop Shama makanjĩrĩria kũria tondũ amwe matinjũĩ. Nĩ marenda kũmenya. Makerwo nĩ arĩa manjũĩ. Gaka nĩ kamwana gaikaraga na mwarimũ, koetwo nĩ mwarimũ tondũ nyina nĩ atuĩkĩte very hostile, gagatwarwo magaikara na mwarimũ. Rĩu arĩa moĩ Ngacura wega Jogobea Ngacura rĩ, Mrs etagwo Mrs Miss Wachira. Na igua na ti mũhiku, Miss Wachira. O rĩrĩ ndoyo nĩgetha athome rĩ, kwambĩkwo gĩcira, nĩ amandĩka cira. Arimũ amwe mauga atĩa? Mũtumia ũyũ rĩ, nĩ kamũndũ aronire kahana kamũthũngũ nĩ njuĩrĩ arenda. Au. Ndikanu anyita kĩndũ ta kĩu. I was very naive, very, very young. Ũyũ nĩ mwarimũ wa postwo cukuru. Oya mwana vulnerable, mwana wena thĩna, mwana rejected. Amũtwara maikarage nake. So meciria na nĩ arimũ agima. And let me surprise you, one of the teacher waririe ndeto icio ciakwa ndetagwo Mũrage. Ndũĩ ndirĩ cuba ndiraria ndeto icio, hĩndĩ ĩyo ndetagwo Mũrage. Werire erire Margaret ũcio wanjoire atĩ gaka kamwana ũroya. Ona na andũ arĩa me mũcene na mũhahi nĩ ahonoki. Ĩĩ nĩguo. Ona angĩ nĩ maugaga nĩ kuonio maronio. We ndwonagio mũndũ agĩteithĩka, wonagio mũndũ akĩona thĩna. Ndĩronio wagĩrĩirwo gũcoka magomano-inĩ ma njĩra. So these people blocked my ways. Ndakĩmwĩra gaka mwana ũroya. Ĩĩ, gaka kamwana ũroya. Nĩko gagakũnina. Gagakũnina. Tũĩ mũirĩtu mũthaka. And this time Margaret Anjoya rĩ, she's a fiancée to somebody. Koguo ndeto ciona nĩ ikũrika. Aya. Kwĩ that fiancée. Mũthuri ũcio na nĩngwenda kũmũgeithia etagwo Mũcai ekũrĩa Massachusetts, Massachusetts kũrĩa America. Ĩĩ. She later came to know I have no idea. Oh, rĩu mũthuri. Rĩu nĩ anyonaga akandora na ritho rĩngĩ rĩtarĩ. Rĩu mũthuri ũyũ tondũ athũire ũũ rĩngĩ. Koguo nĩ ndeto iria aheagwo. Aheagwo. Ĩĩ. Gaka kamwana. Rĩu andũ nĩ moĩ kũbĩra. Ũratuĩra gagakama. Kangĩigua atĩa nyũmba? Kangĩigua atĩa nyũmba? So I tikwĩcirĩria, but I later know, came to understand ona niĩ korwo no niĩ rĩ, heo ndeto ta icio ndingĩenda kamwana karĩkũ. Because let me tell you, Margaret no mũthĩ nĩ mũtungatĩri, ndingĩconoka ngĩgweta ũhoro wake. I just brag with her because she's a really godly woman. Nĩguo. Margaret Muchai, Reverend, ndathikĩrĩirie mũhae Nĩguo. ũrĩa andũ marauga. Ĩhi ĩ nginya kũndũ twatũmĩirwo mĩkora. Ngai. Mĩkora ĩkarĩhwo yũke tũhũre. No. Ĩrĩ mũndũ ũtarenda destiny yakwa yagĩre. Ũtukũ. Ini karĩ ũga atarĩ mami. Aya. Ini. Ĩkaĩ mũgwanjũ Nĩ tumatha. Akũgereirie ruo rũhana atĩa? Ũrona hĩndĩ ĩyo kwarĩ chief, warĩ paramount chief wetagwo Kanyua. Ĩĩ. Ngai. Na mwarimũ head teacher etagwo Mr. Kahi. Ĩĩ. Mũjaruo. Ĩhĩ. No nĩ ndarĩ Kanyua-inĩ. Ĩĩ. Warĩ mũgĩ. Na mũndũ wothe wĩna seed of greatness nĩ Nĩguo. atũnganaga na obstacle. Ĩĩ nĩguo. Ũtũnganaga na mathĩna maingĩ mũno. Very true. Na hĩndĩ ĩyo ndacoka cukuru ngacura rĩ, Ĩhĩ. nĩ ndambĩte gũkorwo ndamba gũtiga cukuru, ngamba gũthiĩ gũcaria wĩra wa maid. Aya, maid. Maid. Ndandĩkĩtwo house boy kũrĩa Ndũndũri mĩrangi-inĩ. Ũrage na bĩna. Mĩrangi-inĩ gũkama. Na niĩ ndiũĩ gũkama, nĩ kwĩruta nderutire. Ĩhĩ. Na hĩndĩ ĩyo Ĩĩ. ngĩhoya wĩra ndauga nĩ njũĩ gũkama. Okay. Ĩĩ, nderutire na ng'ombe ciene. Harĩa mĩrangi-inĩ. Nĩguo. Na nĩ ndathomithagia airĩtu, mũirĩtu ũmwe ũmũthĩ nĩ ndagĩtarĩ kũrĩa UK, etagwo Naomi. Naomi wa Mr. Ndegwa. Okay. Etagwo Mr. Ndegwa, nĩ ithe wa Ndegwa. I can't remember, arĩ cibũ wa kũu. Okay. Nĩ thiĩ ndamathomithia. Nĩ wona ndĩ primary ndathomithia andũ me secondary. Ooh. Gĩthũngũ. Ĩĩ. Ĩĩ. Ũguo warĩ sawa na gĩthũngũ. Ndarĩ sawa. Ĩĩ. So I taught them. Okay. Na Bwana Kanyi amũkĩra ngeithi citũ. Bwana Kanyi nĩ cambĩki witũ e America. Okay, okay. Aranjĩrũrĩire. Wĩ arata akwa aingĩ me America. Ĩĩ, aranjĩrũrĩire. Arata akwa he mũndũ wĩ America kwĩ. Reke ngwĩre. Arĩa twakoragwo nao. Reke ngwĩre Ngai angiuga nĩ auga. Ĩĩ. Ndiakwĩrire ona kwĩna ũhotekanu na no njue Ngai no egwĩka wega. He wakiri ũranjĩrire nĩ akũndeithia kũrĩa UK. Ĩĩ, nĩ wanjĩrire. Ĩĩ, akũndeithia tũcarie. Okay. Ũrĩa tũngĩka atĩ, no rĩu maũndũ nĩ mega. Tũngĩka atĩ. Na ũmenye niĩ rĩu ũngĩtuĩka atĩ nĩ wa- Ndũĩ no nduĩkaga atĩ ngagwĩta. Ĩĩ, Ona we nduĩke atĩ tuĩke he is atĩ. my father in Christ. Ĩĩ, nĩ tuĩke atĩ. Rĩu koguo rĩ, ndĩrenda kuga atĩrĩrĩ, there are things when I see, I just laugh. Ĩgũtheka. Nĩguo. Ũrĩa ũiguaga, ũrĩa ũikarire gĩtĩ-inĩ kĩa ũrĩa wĩ igũrũ nĩ athekaga. Thaburi chapter 2. Nĩguo. Verse 4. He that is seated on the throne, Nĩguo. he laughs. Very true. And when he scoffs at our enemy, they are scattered. Ehe. Gũtheka gwake. So verse 8 ĩkauga, ask of me and I shall give you a nation you knew not. Rĩu rĩ, kĩrĩa Ngai anjĩrĩirie na kĩrĩa kĩrĩte rĩ, nĩ kĩhĩtũkagĩra rejection. Nĩguo. Na no ũkorwo ũkĩreject kĩndũ ũgĩciria ũrakĩmena, ũkambia kwĩyũria atĩrĩrĩ, tondũ ndĩramena mũndũ ũyũ, ndĩramũmena nĩkĩ? Nĩ tondũ wa ũrĩa njirĩtwo kana nĩ tondũ wake? Harĩ ũndũ personal, ũndũ kĩũmbe anjĩkĩire? Aca. Koguo these are chances. Hena roho wa Ngai. Because Jesus was rejected. That is one qualification ya mũhunjia wothe wĩtĩtwo nĩ Ngai. One thing, you'll be rejected by your own people. They will reject you. Na angĩkorwo ũhunjagia andũ maga gũ-celebrate, you are walking in the same direction with the devil. Okay. When you are walking in the opposite, you will have opposition. Okay. And I'm not putting this to justify andũ arĩa mathinekanagio atĩ rĩngĩ no ũkorwo ũkĩhũrwo nĩ mehia maku. And even sometimes because of immaturity. Nona? No Ngai akũgimaria macio ningĩ ndũgacokera. Nĩguo. But we rejected Jesus. People rejected Jesus. Ti tondũ arĩ mũru. Na makĩmũruma, makĩmũigĩra igenyo ciothe. No haha he mũndũ ũrenda kũhunjia etĩkĩrwo nĩ andũ othe. Ĩĩ, nĩ ma. Andũ othe mamũ-celebrate. So there have been the making of the Lord. Nĩguo. Tũraumaga ngacura ĩ na ka my brother ĩ. My brother andora ũguo anjĩra, lakini Baba Shama umebarikiwa. Ndemũria kwa nini gũkũ wathiaga magũrũ? Ndemũria tiga gũthiĩ magũrũ. No na kamũnanda karĩa mũramomorire karĩ harĩa Heroes of Faith. Nĩ ndanyuĩte ndawa ngĩenda gũkua. Nĩguo. Ona? Na koguo ũmũthĩ Saimo ũngĩkangora njitĩtwo ũmenye ti niĩ ndeita nĩ gũitwo ndaitwo. Tondũ Nĩ nyendete Ngai mũno na ngenda na ngamenya gũtirĩ thĩna na gũtirĩ kĩrĩma ũtangĩambata wĩna Ngai. Nĩguo. Nona ndakwĩrire mũirĩtu ũmwe aciarire mwana nĩ ũndũ wa kũigua ciugo, na nĩ wega kwaragia positive nĩguo hĩndĩ ciothe igũrũ rĩa mũtũrĩre wa mũndũ. Na destiny ya mũtumia ũcio ĩgakorwo ĩ thaka tondũ ena mwana, mũndũ ũngĩ akorirwo atarĩ mwana. You know, kũgĩa mwana tokuo gũkũrathimwo, because you can have a child, okay, but you are childless. Yes, yes. Childless nĩ kuga atĩrĩ nĩ ũciarĩte no mwana ũcio agakweherera. Nĩguo. And this is why we must we must live a life that we are careful what we are doing to people and what we are doing, especially to men of God. Because when God reaches a point and say, point not the anointed one. Na ti kwenderia guoya andu andu matige ati go criticize ahunjia kana andu araitĩrĩria maguta. You need to be very careful who you are pointing your finger. Okay. Ta rĩu ũmũthĩ niĩ rĩtwa rĩrĩa president etagwo rĩtingĩtamũka, kanua gakwa gatingĩtamũka, na ndingĩenda na ndũkarĩgwete. Ndikũrĩgweta. I don't want, because niĩ nĩnganĩtio na Ngai na ndireretwo kanitha-inĩ wa ũremi. No nĩ ũgũkora mũndũ mũhonoku, pastor mũgima, arũgamĩte kĩhunjio kĩgima nĩ kũruma president wake no kondo amũcagũrire. Na niĩ ndũkanjikĩrie mahiga, my brother, ndũkarigwo kaĩ hetwo kĩndũ, ndirĩ kĩndũ hetwo. But ndutĩtwo nĩ roho wa Ngai. Mũthuri ũrĩa wabundithirio ũmũthĩ ena mĩaka 90, kiugo kĩa Ngai, gwĩtigĩra maguta na mũthamaki, na mũthamaki kwaga gũthaka nake. No nĩ ũkuona mũndũ ũngĩ mũkĩngu tondũ nĩ arona mũthamaki akĩrumwo nake ageka atĩa? Akambia gũikia manua. Akambia gũikia manua. Ũcio nĩ ũrimũ. Ona ũngĩaga gũkua ihinda rĩaku rĩtarĩ ikinyu nĩ wenina. Kĩrĩa ũtatĩĩte ndũngĩtuĩka. Gĩtigatuĩka gĩaku. Nĩguo. So na nĩkĩo ngwĩraga hĩndĩ ciothe ithuĩ tũkoragwo thĩinĩ wa kĩama kĩrĩa gĩtagwo AGIP. Any government in power. Okay, njũrie atĩrĩrĩ Bishop. Ta rĩu ũrĩa mũndũ arumaga president rĩ, nĩ kuga rĩu kwanyu gwaku gũtingiuma ũthamaki? Rĩu ona tiga nĩwona ona tarĩu ũngĩrota, tarĩu nda ici ũngĩrota wone ũrarota iroto, for example mũndũ ũrĩa wĩ ngumo mũno etire gathi, wone nĩwe ũragũcerera, ndũrĩ kuo. Nĩkĩ? Ũkĩrĩ opposition-inĩ. Oh. No ũngĩona Ruto agĩcera gwaku, ĩra Ngai nĩ thank you, nĩ ũthamaki. Oh. That is, you know, president is a symbolic of okay, authority. Nĩguo. Na Ngai agĩũka kũrathima Kenya, we ũrĩa ũmũbrendete nĩ mũndũ ũtarĩ mwega. Nĩguo. Ũcio Ngai nĩwe ageraga thĩ. Kaĩ maandĩko marauga atĩa? Ngoro ya mũthamaki ĩkoragwo guoko-inĩ kwa Jehova. Kwa Jehova. Na mĩtawaraga ta ũrĩa rũĩ rũtawara. Ona tiga ũguo. Thutha ũcio ũngĩthiĩ rũraya wĩtio president wa Kenya ũngĩtwara ũtangĩkĩheana ũngĩtwara rigiji. Mũhunjia, nĩgetha rigiji. Nĩ ũcio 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 ũcio. Ũcio wĩtaga marĩtwa macio tũtegũtinda tũkĩgweta. Nĩwe. Rĩu tiga gũthiĩ kũraya. Passport yaku ũngĩmegarwo okorwo nĩ ũrĩ passport na haha thutha, ti cibũ wa kwanyu, ti mamaguo, ti gukaguo ũragwĩtĩria rũtha, nĩ president ũrĩa wĩkuo nĩwe ũrakũhoera rũtha wĩke atĩa? Nĩguo, nĩguo. Wĩtĩkĩrio ũthiĩ. No no ũngĩthiĩ wone thĩna wĩ bũrũri wene. Nĩwe ũragio. Nĩguo. So bũrũri wa Kenya okorwo nĩ tũkwenda Ngai atũrathime rĩ, no nginya tũcenjie muonere witũ. Nĩguo. Tondũ nĩ tũrogetwo rĩera-inĩ rĩ, gũtũmĩtwo ũrogi. Nĩguo. Na gũtirĩ ũrogi mũru, kaba ũrogi wa kũnyua na maĩ, nĩ tũkũnyua maĩ. Andũ aya nĩ matũgũragĩre maĩ ma. Ĩni, no nginya nĩ tũkwenda tuone andũ. Mũndũ ũngĩrutwo nĩ Ngai akagũtũgũragĩra maĩ. Ĩĩ, nĩ wega. Ĩĩ, nĩguo. Tondũ mũndũ angĩaga gũkenia rĩ, Nĩguo. mũhe tu maĩ ma kũnyua. Ĩĩ, nĩ ma. Na nĩ ũkamũkĩra kĩrathimo kĩa ũnabii. Very true. Saimo, bũrũri ũyũ witũ rĩ, tũticagũranaga na ũrathi. Nĩguo. It's not prophecy. Nĩ kura. Ĩĩ, nĩ ma. Nĩ kura tũikagia. Ĩĩ. Na maandĩko maugaga atĩ thĩinĩ wa Mathayo, kĩrĩa gĩtĩkĩrĩtio gũkũ thĩ na igũrũ nĩ kĩahĩtwo. Very true. Kĩrĩa mũkoha ona igũrũ nĩ gĩkohwo. Muohora. Ĩĩ. Ũguo mwathura. Rĩu rĩ, nĩ ndĩraria ndĩ ithe wa ciana nyingĩ, njũĩ andũ aingĩ rĩ, ngoro ciao nĩ ndakaru mũno. Ĩĩ, nĩguo. Ndĩraririkana hĩndĩ ya Moi ĩ, ona he mũtumia wamũrutĩire nguo. Professor mũgima ũthomete akonia rĩu rĩ, Moi athekire akiuga nĩonete njaga nyingĩ mũno. Ngai. Amũrutĩra nguo nĩkĩ? Rĩu nĩ maũndũ marĩa mahĩtũkĩire. Koguo right now andũ mena ruo. People are hurting. Nĩguo. No ũngĩenda kũmenya kwĩna mbara, Saimo, Rĩu igua ndeto icio ndĩraria haha ndĩgangarĩte ũguo, ũrũmĩra ũguo ũthiĩ kũndũ ta thoko, warie, warie uge tũhoere, tũhoere president. Ũngĩhũrwo na mahiga. He ĩno he mũthuri ũrarũgamire kũndũ deputy president ararĩ, arauga andũ mahoere president, deputy, andũ mararega. Nĩ kogĩ investor mathiko-inĩ ma mũcembe arauga atĩrĩrĩ, na mũhoere, mũhoere president Au witũ. Ciugo icio nĩcio Na James iratũmire arauga rĩu tondũ andũ nĩ makira ĩ, thiĩ mũmũhoere mwĩna mũtumia waku. But nĩ wega rĩrĩ, let us be sober. Nĩguo. Let us be sober. Gĩtĩ kĩu gĩtikaragĩrwo nĩ andũ erĩ. Nĩguo. Ibuku rĩmwe njĩrĩga gũthoma rĩandĩkĩtwo atĩrĩrĩ, "Be very careful when a naked man offer you cloth." Ta rĩu ũngĩkorwo wĩ njera na mũndũ akwĩrage, "Saimo, wanyona ũguo andũ arĩa ũrona menja nĩ niĩ ndutĩte mekũ thĩinĩ," na mwĩ nake. Wandirikania mũthuri ũngĩ wĩho ĩ, augaga atĩrĩrĩ, nĩwona ng'ania ng'ania nĩ niĩ ndamũikarire gĩtĩ kĩu kĩa wĩini, ahiti ndacoka ndamũgũithia, rĩu nawe ndĩrenda ngũikarĩrie. Ũrĩera ũguo akĩmwĩra atĩrĩrĩ, amba wĩikarĩrie. Rĩu rĩ, mũndũ ũrakwenda tũ ici nĩ mũkũnũi. Andũ arĩa ũrona njarĩrie ndutĩte, aria na niĩ wega. Nĩ kũhĩtũkaga hĩndĩ ĩmwe, hĩndĩ ĩmwe, tondũ Ngai nĩaitagĩrĩria maguta ma season. Ĩ, nĩguo. Maguta ũgatuĩka ndaraja, ũgatuĩka ndaraca ya gũkeria andũ, no we nĩ wamenya warĩ ndaraca. Nĩguo. Tondũ ta rĩu ũngĩgĩthiĩ gĩcagi kanyu ũcemanie na mũtumia akũrore ũguo akwĩre, "Saimo, nĩ niĩ ndatũmire ũgaciarwo, tondũ nĩ ndaciarithirie mamu wanyu ũgĩciarwo, ngũrĩra soda." Mũndũ ũcio arakwĩra atĩa? Nĩngwendaga kwaria nĩ no ndĩmũrie ũru tige mũkũrũ. Nĩ ndũkuona ũguo. Rĩu ĩtagwo past glory. Ũndũ ũcio rĩ, we tondũ nĩ wateithirie andũ, ũgũteithĩtie nakĩ? Airport rĩ, gũkoragwo na matinga. Matinga macio ti ma kũrĩma. Matinga macio matiũmbũkaga. Nĩguo. Nĩ gũtindĩka ndege ĩngĩrega kũruruma. Nĩguo. Na matindĩka ndege mo matiũmbũkaga, ndege ĩgeka atĩa? Ĩgathiĩ magatigwo hau. Magatigwo No rĩu hau. gĩtingiuga. Rĩu kwĩ matinga tũkoragwo namo gũkũ thĩ ĩno. Matũraga maugaga. Mũndũ wa no agũtindĩke akũrehe Nairobi, nĩ ma nĩwe wakũnyitire akũrehe Nairobi, atĩ tiga nĩwe. Atũraga na bitterness. Tũraga na bitterness. And some of the people, kĩrĩa gĩtũmaga Ngai arege kũmarathima nĩ bitterness ĩyo. Bishop waruta kũtopic. Resentment, nĩũrona, because this is a curse meigĩrĩire. Ĩ, nĩguo. Tondũ atĩ tiga nĩwe wagũteithĩrĩirie, ndũngĩhana ũguo hana. Nĩguo. Do you know I had a very rough time, na nĩkĩo ndaririkana Margaret Muchai. Margaret told me, "Niĩ ndiagũteithagia, ũkandeithia." Na ndathire kũmũrĩrĩra tondũ rĩrĩ, nĩ ndakora kwĩna andũ aingĩ mũno rĩu ndaumĩra marenda ndĩmete papa. You cannot have so many fathers. Nona na twacemania rĩ, ona tũna mũtumia wakwa ũkaigua nĩ akũririkania rũgano kũrĩa waumire. Do you know, unless niĩ heane rũgano rũu, rũkĩheanwo nĩ mũndũ ũngĩ nĩ njiguaga ruo. Ndĩ hau atĩ rĩu ndangĩrĩ kĩndũ ũyũ ithe ng'ano ihana ũguo. No, what I would say is that Ngai agũitagĩrĩria kĩbeba hĩndĩ ĩyo ũteithie mũndũ ũcio, ũmũteithĩrĩrie athiĩ hau hangĩ, ũcoke we ũrathimwo, we gĩaku nĩ kũrathimwo. There are people mahingagĩrĩria andũ arĩa angĩ. Agagũthiĩka atĩ ona angĩtio namba yaku na nĩ amĩũĩ, ndangĩneana. Ĩ, nĩguo biũ. Do you know kĩrathimo gĩaku nĩ gĩaku na gĩtingĩthiĩ na mũndũ ũngĩ? Ĩ. Na nĩ ũrenda kũmenya, ta rĩu Saimo, ta rĩu tawe ũgĩtio namba yakwa, nĩ ũrenda kũmenya mũndũ ũcio arenda atĩa. Ũramwĩtia nĩkĩ? Ũkwendaga atĩa ta Ũkwendaga atĩa? ũndarĩrie? Kenya ũreka nĩ ngũgũteithia. Ndĩka nĩ kuona. Ĩ, akwĩra ũndũ kamwĩra ai ũcio tigana nake ndagĩgũteithia. You see those, tondũ rĩrĩ we rĩ ndwaga gũteithĩka na ndũkwenda mũndũ ũcio ateithĩke. Ĩ, nĩma, no ũrĩa arenda rĩ, we ndũngĩmũteithia, nowe ũngĩmũteithia. Nĩ ta ngui ĩ mũharatĩ-inĩ, a dog in a major policy. Ĩikaraga mũharatĩ-inĩ, ndĩkũrĩa thara, ndĩkũrĩa Ndĩracũna cumbĩ. Na ndĩkũreka ng'ombe irie. Nĩ wĩiru, nĩ roho wa wĩiru. Nĩ roho mũru. Mũru mũno. And so bitterness na resentment yo nĩ hingaga opportunity cia andũ. Ĩ, arĩa nao mathũka ta rĩu rĩ, ngũhe example, he mũtumia wĩho warĩ mũrata wakwa mũno, na nĩ twarangagia mũno mũno. Ngĩmũ introducera mũrata ũngĩ wakwa, na tondũ nake arĩ mũtumia rĩ, magĩkorwo me close gũkĩra niĩ. Rĩu tondũ ũyũ ndamũ introducera kũrĩ ũyũ, nĩ arenda, nĩ arona ta agĩthiĩ na njĩra ciake cia wogogi, niĩ ndĩmũthũkĩrie rĩ, rĩu athire akĩhũra bomu. Ĩni. Rĩu akĩndua ngoma. Rĩu andũ aingĩ ona ti ngoma, nĩ mburũka cia mũtũrĩre. Rĩu ũyũ nake atĩa wake? Ũyũ weka ũguo. Ũcio rĩ, ndũĩ nĩ mũrogi, ĩno mũrogi rĩ. Mũndũ ũgũthũire agĩthiĩ kũrikuruti andũ arĩa angĩ rĩ, makũmene rĩ, tondũ nĩ arona we akũmenete gũtiganĩte. No menye hĩndĩ ona nĩwe wa mũ introduce. Yes. No anyita hau. I get you. I get you. Ĩno nĩ thĩ na ĩrĩ andũ aingĩ mũno na nĩkĩo wonaga rĩrĩ, ngoro ya mũndũ nĩ kamũtitũ. Nĩguo. Ĩĩ, ona tũkĩaria rĩmwe ngoro ya mũndũ ĩkoragwo ĩ kamũtitũ. Ĩĩ nĩ ma. No ko tũraria haha ngĩbanga ũrĩa. Ta rĩu karũgano kau ndakũhe ga gũikĩrio mbeca rĩ, nĩgetha njoe family yakwa. Ndũĩ ndakirire ki. Na wa mbere ngĩamba kũgũthwo nĩ shock ngĩmaka. Nĩkĩ? Ta wikĩathire njĩre mũtumia wakwa atĩ mbeca ici ciaumana na hagi rĩ. Nĩ mũndũ na nĩ mũtumia wakwa. Ndũĩ angĩra translate maũndũ mangĩ rĩu. Ĩĩ nĩ ma nĩ ma. Na mission ĩyo yage gũkinyanĩra. Atĩ rĩu mũhe karũgano kũu tũracemanirie nake ndĩramũhe. Hau mũwaine nake atĩa? Ĩĩ mũwaine atĩa? 300,000. Ĩĩ. But rĩu nĩwona nĩ past tense. Nĩguo. Alafu you know when you know you are doing good. Nĩguo. You shouldn't worry. Yes. Do continue doing good. Na wega Simon nĩ ũrĩhaga. Nĩguo. Andũ arĩa kĩrĩa mũndũ ahandaga nĩkĩo agethaga. Arĩa mahandaga maũndũ moru nĩmo magethaga. You see, take it to the bank. Wathũkĩria mũndũ ũmwe rĩtwa rĩaku rĩgathũkio nĩ andũ millions and millions. Okay. Na kwĩ hĩndĩ ũgakorwo ũguo ũhana ta wĩmĩrĩire. Na nĩ maandĩko marauga ũguo Ngai nĩagakũheta nguo. Yakũhete nguo ũikare wĩ mũconoku. Ũragie ta gĩkũrĩa kĩoragia no wĩ nja nyume. So in this time that God has given us opportunity, nĩ tũhande maũndũ mega. Agaratia maandĩko makauga ndũkanyũrũrio, Ngai ndanyũrũragio, ndũkaheneke. Ngai ndanyũrũragio, kĩrĩa mũndũ ahanda nĩkĩo agethaga. Nĩguo. Wahanda angĩkorwo nĩ rũmena ũhandĩte, ũkagetha gĩkuo kwanja. Nĩguo. Tondũ mbegũ yothe ĩgũaga nĩ ĩmeraga. Na angĩkorwo handaga mbegũ njega, mũthenya ũmwe no ũkagetha. Na kwa Ngai gũtirĩ maitĩka, gũtirĩ kũgwĩra. Anything that God blesses you, tondũ Ngai nĩ arĩ ibuku rĩa kĩririkano. Ti kũgwĩra. Na ĩna Ngai ndariganagĩrwo. He always remembers you. Nĩ njamanĩtie ta rĩu ndĩrarĩ kũndũ gwĩtagwo Eburu. Nĩ Eburu. Eburu ndĩkũĩ na gũkũ, nĩ na gũkũ Naikuru. Kũndũ very remote. Ndĩrathire kuo rũkũngũ nĩruo rũingĩ. Nĩguo. Na ndatungata ndarĩkia gũtungata he mũthuri ũmwe ũrangorire. Aranjĩra you are a true man of God. Nĩguo. Tondũ niĩ ngũthikĩrĩirie na ngakuona na ndingĩciria atĩ no ũkinyangie magũrũ maku gũkũ. Anyita. Nĩguo. Na mũthuri ũcio nĩ arangenirie mũno tondũ nĩ aranjĩrire we ahotire kwĩrirĩria Ngai na kũnjigua ngĩhunjia hĩndĩ ndahunjagia moro. And akĩenda Ngai mũno. Nĩguo. Na nĩ atũraga oragia kũrĩa ndathire. Nĩguo. Mũthuri ũcio anjĩrire niĩ bishop tondũ nĩ njũĩ mũndũ wa Ngai ngũkũhe kĩea either wake kanitha gũkũ. Okay. Kana ũhandage nyanya tondũ nĩcio cinduaga wega mũno gũkũ. Okay. Rĩu kaĩ njetereire gũkĩneo gataitũ. Kau tũgathiĩ gũga celebrate. Na niĩ rĩ ndagwĩta ũguo tungĩhunjia. Ĩĩ nĩguo. Andũ a gũkũ nĩ ndenda gũkũ. No mũno kĩrĩa ndenda rĩ nĩ tĩri wa gũkũ. Mwathani ũngĩigua he tĩri. Ndiramenyaga nĩ kwĩrathĩra ndĩrerathĩ. Ũrerathĩra. Angĩkorwo nĩ ũthũire itũra rĩrĩa ũikaraga, rĩtigatuĩka rĩaku. Nĩguo. Ta rĩu ona ndoka ngĩkanjaga ciugo imwe ciaragio nĩ atongoria. No mũtongoria waririe na gũkũ North Eastern. Ndikũgweta rĩtwa rĩake no ũhoro ũcio nĩ agwetire akiuga akĩ request wendi wake kũragwo andũ 5,000. And you see that is a leader. Thengia na andũ gũtuĩka nĩ marakara rĩ, andũ aingĩ matiahotire kũhinga mĩgambo ĩyo tondũ hinya wa mwana Gĩkũyũ rũmene rwitũ. Augaga moragwo nĩkĩ? Ndũĩ rĩu nĩ njĩra ĩmwe ya gũgĩathana. Ndũĩ nĩ wendi wake. Andũ aingĩ makue nĩgetha kũgĩe andũ magĩe hadabu. Nona? Oh, nĩ nda ciugo ciothe iragwetwo. And my prayer today, ndĩrahoera president wakwa, ndĩrauga wakwa. Ti waku tondũ nĩ njũĩ no ũkorwo wendo tuĩte nĩ waku, nĩ waku. Ndĩramũhoera president, Ngai amũhe wisdom, amũhe ũũgĩ. Ona andũ arĩa thimbu maramũtara, itigakinyĩre ndeto irĩkũ. Icio. Itikamũkinyĩre. Tondũ bũrũri ũyũ wĩna atarani aingĩ mũno. Ta rĩu ahunjia mangĩrwo maheanage ibandĩ. Namba nene mangĩtũra matarĩ ibandĩ. Ũngĩherithio. Tũngĩherithio mũno. Mũhunjia bishop ta rĩu ta ũyũ ũrahunjia na roho wa Ngai angĩtuĩka gavana, for example, Kiambu, ũgĩciria atĩ bũrũri ũyũ ũgũikara wega mũno, andũ maikare wega, nĩ mũhoi Ngai, nĩ mũndũ wendete Jesũ, arũgama gĩtĩ-inĩ kĩu, irabu ciothe angiuga ihingwo, nĩ ũrĩheaga andũ acio gĩa kũrĩa? Ndũrĩ maheaga. Ndũrĩ maheaga. You know, if I be asked today, bũrũri ũyũ tarĩu ta kue mburu ndĩrathire rĩ, gacenta kanini ndĩratarire makanitha 10 makuhanĩrĩirie. Andũ acio mathiĩte kũthoma kũu rĩ, na nĩ andũ makuhanĩrĩirie rĩ, gũtirĩ mũndũ ũngĩthoma na ũrĩa ũngĩ. Na nĩ makĩrĩ ũrĩa nĩguo ngwendaga kũũria, kaĩ mũrahoya Ngai igana? Warora kũndũ ta Japan rĩ, rĩu mũtoko ndoka naguo ndoka ngĩciragia hatirĩ handũ ha kũiga nderema kana Bible. Mabũrũri macio matiũĩ No Ngai. gathigara. Ĩĩ, no gathigara. Rĩu gagacenjia, rĩu nĩ gagũcanjia thimũ. Na nĩ kũrĩ cikoragwo ciho ciĩna fridge gakũiga njohi. Gakũiga njohi. Exactly. No hatirĩ ha kũiga ndaraba kana kĩremba kana karingaringa. Rĩu ĩ, bũrũri ũyũ korwo twagĩa na atongoria handũ ha gwĩciria ũrĩa tũngĩihũria makanitha, ona makanitha rĩu tũcenjie, rĩu tũtige kuona thirikari makanitha maya twĩ namo, this too much, eh? Tũthondeke iganda ingĩhota kwandĩka andũ. You know nĩkĩ kĩratũma njarie ũũ? Ndarĩkia kuma ndĩrathire handũ hetagwo Handaramĩa, na ndĩracemania na ahunjia matwĩroragĩra mũno. No ahunjia acio na matakwĩrĩte kũmarora kuma thĩ nginya igũrũ, nĩwona nĩ andũ acio neneini. Mũndũ ona atakwĩrĩte, brother, mwĩhumbĩre tu. Ndatheka nĩ ũndũ wa rĩrĩ, na ndikwenda mũndũ anjoe ta ndaria na rũtũrĩko. No rĩu njũrie atĩrĩrĩ, and I'm sorry mũndũ ani get wrong, but I'm very sorry. Mũhunjia ta ũcio angĩkora tuge Bishop Chama na ti mũhonoku, na ena gĩkari gĩake ta kĩrĩa ndĩrakuona nakĩo harĩa nja, na ambĩrĩrie gũkwĩra rĩu nĩ ũrabatara Jesu, nĩ ũrabatara Ngai thĩinĩ waku, Mungu anabariki. Twĩ nawe nĩ ũrabatara. Nĩ ũna ũngĩamba ũmwĩre mũthuri, ũmũnengere ngiri icio, ndũngĩmuona hau. Ndũngĩmuona. Atĩ wamarora kuma igũrũ nginya. Ona ũngĩmwĩra ngwete Caitani egũkĩgweta. Ĩĩ. Okay. Mũtumia ũmwe ndaririkana ĩ. And I want this point to get people home. Nĩguo. That ona bũrũri ũyũ na makanitha marĩa twĩ namo, na with the due respect na gĩtĩo kĩnene. Nĩguo. Niĩ nĩ ndĩhaga thogora mũnene wa kũ-plant kanitha. I know. I pay a lot of price. I know. To Ngai nĩekĩrire burden ĩyo thĩinĩ wakwa. But kanitha rĩ, ingĩkorwo ndĩ na acirika marahota kũruta mũhothi rĩ, pastor no nginya arĩ thĩna. Biũ, tondũ no nginya amaheage tigiti. Na Ya macoke kũrĩa. mathĩnie pastor ũcio na kũmũcambagia. Pastor Na anyitwo- kũmũigĩrĩra mĩrigo agage toro. Na nĩũĩ pastor ta acio nĩo ũkoraga nĩanyitwo nĩ bitterness nginya nĩamenire Ngai. Let me tell you, okorwo na tarĩ ũtuĩrie, njĩkĩte ũtuĩria na ndekire ũtuĩria hĩndĩ ya corona. Andũ aingĩ arĩa mena BP, high blood pressure, nĩ ahunjia. Ũngĩtara arĩu arĩa manyuaga, na ndinauga andũ manyue, arĩu arĩa makomaga barabara matirĩ BP. Nĩguo. Rĩu mũhunjia na pressure cia gwake cia cirika atano, ũngĩ nĩ aretigĩra ndakaume kanitha, na nĩ hĩndĩ kanitha ũrehuhĩrĩria. Ta rĩu ũngĩona pastor wĩkĩrĩire mũno kũhingũra WhatsApp group, pastor ũcio ũngĩtuĩria wega ndangĩaria kĩrathimo igũrũ rĩa mũtũrĩre waku. Nĩkĩ? Pastor wĩhokete WhatsApp group nĩwe kũmũteithia kũgũra ngari, by the way. kũgũra mũka, akarũgama akamwĩra ndĩrenda kũmũhoera mũgĩe ngari, nowe akĩgĩa ngari, nĩ inyuĩ mũramũhothera. Ũngĩtĩkia ũ? Ĩmwe acirika matirĩ wĩtĩkio kũmũkĩra. Nĩguo. And I'm not trying to be rude, but me, Simon, there's something I hate because I'm a man of faith. I believe Habakkuk, the just shall live by faith. Ti tondũ wĩna cio, ti tondũ wĩna pay slip. God has taught me to live by faith. And without faith, ndũngĩkenia Ngai. And what is faith? Faith nĩ substance ya indo iria itonagwo. Hebrew chapter 11. You see? Things, maũndũ nĩ rĩthiti ya maũndũ marĩa matarĩ maũndũ. So any man of God or a woman of God that doesn't experience divine providence, providence ĩrĩ kũheanwo kĩũngai, hatarĩ kũndũ wathiĩ kũhĩngĩca andũ, kũragũrĩra Hatarĩ andũ, kakara. hatarĩ kakara. Ũkona Ngai nĩ aringa kĩama kĩu. Niguo agoka na njira ukarigagwo ni iriku. Ta riu he muthuri he muhunjia wiho reke nguganire kiama kimwe. Na ndikugweta ritwa riake tondu andu ni mamui. Aranjirire nie Saimo mundu araumire kuria araumire. Aranjira ni anyendete muno na ni athikagiriria kihunjio giakwa. Aranengerire cabi cia nyumba. Aranjira nie ndenda guthie ruraya. Nyumba ĩyo niwe ndatigira. It's possible. Can you imagine? Mukinya nĩ ndĩrakũhe ũira. Eni. Eni. Na ndakũgwĩra. Nĩ kũgwĩra. Na ndanaheo nyũmba atĩ anga Mathare anga kũ. That is not faith. And also demonstration ya kuonania wĩhokeku wa Ngai. Nĩguo. Na kuonania your heart. Very true. You know ndanauga ũngĩona Ngai agĩkũhe irio cia nda ona mũndũ geterere. Angĩkorwo nĩ ũracitũragwo na mũtũrĩre ũyũ Ngai akũime ngima muoye gũkũrutĩra kũ. Nĩguo ndangĩona. You see? And that's why I believe in God of what we call predestination. I believe in predestination of God. According to Romans chapter 9, yaragia, to those he knew, he called. Those he called, he predestined. Okay. Those he predestined, he justified. Those he justified, he glorified. Now, predestination kuga atiriri, muiritu Ngai amenyaga ni akamuhuthira for the glory of God. Ni akuhithire ndukanahirwo mahu. Oh. Ni akuhithire ndukanarware murimu wa mukingo. Okay. To ni aramenya. Ni akui. Mbegu ya Ngai ndiuraga. You went through hell, but the hand of God, protection ya Ngai yari iguru waku. Jehovah Nisi uria turuwagira ari iguru riaku. Niguo. You see? Koguo ri, this idea ya gwiciria ati Ngai etaga andu na confusion. God is not the author of confusion. He knew your future. He point you make Bishop na yuma point very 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 clear. Na ndikana ndikuga African countries kana guga Kenyans undu twekire tukenda guthondeka atiriri wahonoka ri nginya maundu maria Ngai ni kuri njonaga ta riria Ngai ombire thi na iguru ri na akiumba indo ciothe ri we ni arikirie wira wake na agithie riu maundu macio mangi agigutigira no riu ithuĩ ni twendaga gutua atiriri ni ta tweterire Ngai ombe maundu mangi meru riu ni ndahonoka ndiguthi kuruta wira ndirenda Ngai riu aningire kiama kia riri kia uria ndiũ kana wanyita unlike other countries Ngai ndatũmbĩte ta robot. Ũkiuma gũkũ ũthiĩ mabũrũri ma nja rĩ nĩ ũhingũkaga ũkona muonere ũtarĩ wona. Ta rĩu makanitha marĩa makĩtwo Europe rĩ nĩ maingĩ mũno matithomagĩrwo. Makathedral manene mũno matigĩtwo me museum. Ndikuga nĩ wega but they are just museum all people from all walk of life moka kwĩrorera. Kenya rĩ twĩna makanitha maingĩ mũno handũ ha gũkorwo na factory cia kũ-employ andũ. Na twina makanitha very very rich mangihota ku empower andu. Instead ya ku empower andu kiria makiritaga mweri ni avenue cia ku exploit andu. Tondu ungiigua thibitari ni sponsored ni kanitha umenye ni wa goro. It's unaffordable. Yes. Okorwo ni cukuru ni sponsored ni kanitha u expect ni ya goro. But I think as a man of God na ta mutongoria ri tondu ndina uge munene bururi uyu witu wa Kenya ri ni ati atongoria ni twagirirwo kuona na muonere utari wa kawaida. Bururi uyu wina thina, bururi andu ni marararira, bururi uyu andu ni marahitukira mathina maritu muno maria tutangihota kumateithia. Tutige kwenda kuheaga andu handout na ithuĩ ahunjia na ithuĩ tweherere stories cia spiritual gymnastic. Uhoro wa gwiciria ni kugaragaria andu na kumahoera, no wega kumamasaji kumahe hope, but let's give them something tangible. Marute wira na mahoe. And actually ni kuruta wira wochete wetereire Ngai. Niguo. Because Ngai arauga plan, no nginya plan ti Ngai ũgũkũplanĩra. That is plan the point. And God will direct you. Tondu riu andu aingi metagira nginya Ngai amaplanire. Umuthi ũngĩtuĩka pastor full time wa kũhunjĩria andũ nĩ ũkũrarĩra nĩ ũkũhũta. Hĩndĩ ya corona nĩguo ndamenyire. Tondu ahunjia aingĩ rĩ arĩa metĩtwo nĩ andũ matietĩtwo nĩ Ngai nĩ mendirie itĩ cia kanitha. We? He mũhunjia wĩrĩga kwendia kanitha acirika me nyũmba thĩinĩ. Ũĩ. Wathogoranagĩrwo harĩa nja. Na gũkũ Naikuru. Tondu mũhunjia ũyũ rĩ aheanĩte kĩea Gwakwo kanitha gwake ena thĩna. Na nĩkĩo ngwĩraga Simon, never negotiate when you are hungry. You gonna sell your birthright. Ũngĩgathogorana wĩ mũhũtu, ũkendio rigithathi waku. Nĩguo. Mũhunjia ũngĩ nake nanda gũkũ itũra rĩna gũkũ matũra maya ma Iceland, nake erĩga gũthiĩ kwa mũganga na gũkũ Tanga. Magĩthogorana, mathogorana kĩrĩa erirwo atwarage akĩrega gũtwara. Rĩu wangwana nĩ mokire me hau nja. Ahoe ahi kũrĩa kũhingagwo kanitha. Rĩrĩa kanitha wahingwo mwĩyũria ciũria cigana ũna. Kanitha ũrahingwo nĩkĩ? Nĩ mũheane ndũ rĩu rĩ mũganga ũyũ rĩ ahete mũhunjia mahinya ma kũihũria andũ kanitha. Rĩu oka augaga nĩ ekwenda gũcokera hinya ũcio. Okĩte kũgĩra kĩrĩa atigĩtie kũrĩhwo. Ndakwĩra ingĩmũringa ũcio. Wonage tũbũndũ twana tũtharabu ũrigagwo arĩa anjirika mokire na inyuĩ mũhingĩirwo mũtikarie. So rĩu rũrĩ gwacokire kũmenyeka mũhunjia rĩ nĩ kũrandũrwo areka atĩa? Ararandũrwo. Na nĩkĩo ngwĩraga this could be the parting shot. Ũngĩigua ndũrĩ na mwĩto wa kũhunjia Ngai, ona ũkorwo wĩna nyũmba ndũkanahe kanitha, mahoere no ũgatunywo, na watunywo Ngai ndagagũtetera. By the way, andũ nĩmatunyagwo. Na ndiũĩ kana kwanza angĩkorwo na niĩ no njĩre andũ haha ũguo, na ndirauga ũguo ndĩna ũru by the way, tondũ nĩ hũrirwo thimũ cigana ũna cia ũkaigua mũndũ ara complain akauga atĩrĩrĩ, ndaheire kanitha kĩwanja gĩakwa mahunjagĩrie na rĩu nĩmaregire nakĩo. Nĩ mekũrega, na mekũrega on the ground rĩrĩ mahoyaga ũ Ngai, ĩtiguo? Mahoyaga Ngai. Mũndũ mwena nĩ mũtigairĩ ahonoka aheanire bandi yake yothe, bandi ĩhũragwo kanitha-inĩ. Nake mũhunjia ũrĩa wamũkĩrire rĩ nĩ mũcori. Akĩmenya nawe. Oire video rĩu rĩ thĩna no nĩmatwaranire igoti-inĩ. Orio aneire ũ kauga ndaneire Ngai. Rĩu ndũgĩthiĩ wĩtie Ngai. Ĩ nĩ watunywo. No rĩu ũcio nĩ mũhunjia kana nĩ ngoma? Nĩ mũhunjia. Nĩ mũhunjia. Hatirĩ ngoma ĩ hau, nĩ mũhunjia. Koguo tiga mĩakio yaku ta rĩu ona waigua Bishop Shama akiuga ũhoro wa kũheana, no nginya Ngai akũbundithie, tondũ kũheana nĩ cukuru. Wambie mĩaki reke ndorere Bishop Shama gakari gaka oka gwĩtwo wĩrwo wewe hebu enda uangalie inasoma. Aya ngĩhunjia Toro Station akĩrĩ kĩmwana kĩandeheire taitũ. Gĩkĩhe taitũ. Nĩguo. Kĩmwana kĩu hĩndĩ ĩyo ndarĩ gwa Coro FM, kumbe kĩrenda ndĩkĩhe platform na niĩ ndirĩ na ũhoti. Rĩrĩa ndamwĩrire ndingĩhota rĩ, nĩ kũmĩgutha rehe. Andeheire kanitha, twarĩ kanitha. Nĩ taitũ. Ona ti taitũ anga nĩ cia certificate. Atĩ wamwĩra ndũngĩhota? Nĩguo ndaikara akĩnjĩra rĩu rĩ, ndangĩmera niĩ ndingĩho. Nĩ ahũrĩire thimũ akĩnjĩra nĩ ericũkwo atĩ nyamũ ĩyo nĩ mũreheire mbara mũno. Ngĩmwĩra gĩra, I have no problem in that. No problem in that. Gĩra. Nona? Kũheana kũrĩa genuine nĩ kũheana na ũkariganĩrwo. Na nĩkĩo ũngĩheana kĩndũ nĩ wega kuoha. Tawe mũthuri waheire ngari, ngũmũgwete etagwo Mũgo. Mũgo ahe ngari rĩ, acokire akĩihũria maguta na magũrũ merũ. Mũndũ ũcio nĩ kũheana araheana. Na agĩkĩra ngari ĩyo insurance. Bishop ona nĩ ũkwenda ũndathime na ĩmwe gũcokie guoko. Reke ngwĩre, ndweterere we, ndweterere gũkĩrĩ Ngai matu-inĩ. Indo ici nĩ citũ, indo ici nĩ citũ. Na nĩ tuona twahutia hana harĩa rĩ, kĩrĩa tũraria na kanua gaitũ nĩkĩo twamũkagĩra. Amen. Ona? Tondũ ũngĩkorwo wĩ negativity mũtũrĩre-inĩ waku nduonaga maũndũ mega thĩinĩ wa andũ a Ngai. Nĩguo. Ndũkona. Very true. Gatagatĩ-inĩ ka andũ arĩa mena biacara rĩ, nĩ kũrĩ andũ oru. Gatagatĩ ga thigari, taru next week ndĩna mũthigari ndĩracemania nake, a very very staunch followers, na nĩ anjĩrire ngũgeithia mũno. Nĩ kũrĩ andũ ega, andũ mendete Ngai. And gatagatĩ-inĩ ka andũ acio no kũrĩ mĩkora. Nĩguo. Koguo ona hunjia rĩ no kũrĩ matigari. Very true. We don't get discouraged. Tondũ ti mũndũ tũbuataga. Tũbuataga Ngai ũrĩa ũtwĩtĩte. Nginya haha nginyĩte over 40 years ngĩtungatĩra Ngai, nĩ ndunganĩte na encouragement, ngatũngana na discouragement. Na actually andũ arĩa mũno ma discourageaga andũ rĩ, nĩ arĩa a wĩtĩkio. Nĩguo. Agaratia maandĩko maugaga ona mwarĩana rĩ, mũtikaninane. Mũtikaninane. Ũguo Paulo ndioĩ andũ nĩ makarĩana. Nĩoĩ andũ nĩ marĩanaga. Na arĩa marĩanaga nĩ arĩa mekĩ? Me kanitha-inĩ. Nĩguo. He mathiko tũrathiĩte mũkũrinũ mũrata wakwa aranyanĩrĩre ngari-inĩ. Auga Bishop nĩ wagema mũno. Nĩ ũteteire Jesu mũno. Nĩguo. Nĩ ũdecavĩte gũikara wega. And this is why one clever man said, when you want something and you deserve it, The whole of universe will conspire to deliver to you. Okay. When you want something and you deserve it. Not just wanting, Nĩguo. but do you deserve it? Okay. So no nginya ũkorwo nĩ ũra deserve kĩndũ kĩu. Ini. The universe will conspire. Nĩguo. Thĩ yothe ĩkanyitanĩra yuge nĩ gĩgũtuĩka gĩaku. Ĩĩ nĩguo. Ngai ena ũhoti angĩkorwo nĩ mũthanga ũrenda wa gwaka, Ngai atindĩke mũthanga ũcio ũke nginya gwaku. Nĩguo. Na transport nĩ maria. Ĩhĩ. Ngai ena ũhoti wa gũtũma rori yũke ĩturũre hau ũgĩciria nĩ kũgwa. Ĩ, rori ĩyo mũthanga yarĩkia gwĩka atĩ ĩtire. Mage gũtindanĩra naguo. Magũtindanĩra naguo. Nĩguo. That's how miraculous God is. That's how God is. Mũtumia ũmwe rĩ, atũrire na thĩna mũingĩ mũno, akagocaga Jesu. Na agoca Jesu akaugaga Jesu nĩ wĩkĩte ona rĩrĩa na thĩna. Christmas ciana ikĩrora nyina wao ũhoyaga Jesu. Nĩguo. Kũrĩa kanitha kũrĩa wĩra arutaga rĩ, mũndũ ũrĩa mwandĩkĩte oĩ caitani nĩ erire ndereba mũtumia ũgwetaga ũhoro wa Jesu rĩ, mũkamũtwarĩra assorted food, mũihũrie pickup mũmũtwarĩre. Nĩguo. Na ndereba mũtumia ũcio oria no watũmana ũmwĩre nĩ caitani. Nĩguo. Rĩu ndereba nĩ agĩathĩkire agĩtwara indo icio igĩtuĩka off-roaded rĩ, mũtumia no kũgoca aragoca Jesu. Nĩ njũĩ nĩ wĩkaga maũndũ mega ma magegania, ũũ nĩ wĩki waku Ngai. Mũthuri akĩrĩkia ndereba akĩmwĩra ũtaroria nũ watũmana, mũtumia erire ndereba ndiratinda ngĩũria tondũ nĩ njũĩ Ngai angĩathana ona caitani nĩ athĩkaga. Oh. Nĩguo. Exactly. So reke tũtungatĩre Ngai. Amen. Na reke twende Ngai. Amen. Ndũkanende kũragwo ngoro. When you have a chance, when you have an opportunity, tungatĩra Ngai. Amen. Amen. Thank you so much. Thank you, thank you so much. Ah, ma icio nĩ ciugo cia goro na cia bata Bishop. Amen. Na Ngai akũrathime mũno mũno. I wish no twĩkaga show ta ici igĩrĩ o wiki. Kabisa. Na ũmũthĩ ũtukũ tũcemanie nawe Muoroto FM. Muoroto FM. Ĩni. Kuma thaa 3. Kuma thaa 4. Kuma thaa 4. Ĩni nginya thaa 6. Tũgũkorwo twĩ hau. Ĩni. Asante sana. God bless you so much. Heana namba yaku ya thimũ Bishop. 0723 24 11 20. 0723 24 11 20. Ona gũtuĩka Muoroto matiheanĩte itangatho no nĩwona nĩ twamatangatha Ĩĩ. tondũ ũmwe wao Nĩguo. ona we ũkĩrĩ ũmwe witũ. Very true. Njĩre rwĩmbo rũrĩa ngũthiĩ kũhũra rwaku. Ngũgĩgũikĩria. Karibu sana. Thank you so much. Ngai amũrathime mũno na nĩ tũmwendete mũno eroreri aitũ. Asanteni sana. Thank you.